All right. Regina, we want to wish you well. May the favor of God be upon you. In Amwadani, we want to tell you that you have done good, but you can do better than what you have done. By the grace of God, turakwe hokera guthie kuraihu. Kiria Ngai ekirite thina waku arwaria uriukio in your ministry as you praise the Lord. Nurathima ngoro nyingi. Ngoro icio wanahoreria thuruini. Ngai nake arokuhorereria makuthi. Twarane nawe. Yera Davido agwikage maũndũ manene. Thank you. Nitondo wa mutiri wa praise team. Thank you. Natubariki sana kwa maombi, kwa uimbaji. Ndugu yetu Githae na wengine ambao wako hapa, Mungu azidi kuwabariki katika jina la Yesu. Ira twakararie moko maitu na iguru. We pray for our sister here so that we can anoint her in Jesus name. Reke itoe. Jehova muthamaki wa thayu nitwakwambararia nitwagutia muno mwathani nitondu iguru ni kuri Ngai wikaga maundu shinero wega na hwaine mwega mwathani ona utuko mwega nitwagucokeria ngatho. Thengio mwathani nitondu wa utungata uria mwathani wekirire Regina kuma rinda ya nyina umukinyitie hau nitondu wa tha ciaku mwathani gutire kindu kana mundu mwathani ungirugamia kiria wikirite muturire-ini wa Regina. Oya toria Ngai uturaga muoyo witikire muthamaki kumurathima na toria wa mwaririe muthamaki mwega Jehova kwitukira rwembo rwa Johana kenda agianirira na mugambo munene akiuga aganiwe agatinie na Jehova muthamaki mwega ngoro nyingi mwathani gikumenya gaturume na hoera anointing iyo mwathani ndukanareke ithahio ni shaitani ndukanareke muthamaki uria muru agathima uini wa Regina hamwe na ini aya mwathani aratake aria momanagiriria nao aratake aria mokite kurugama nake muthenya wa umuthi twaria hinya wa mahoya muturire-ini wa Regina mwathani Jehova otoria Ngai uturaga muoyo thiini wa uini wake wa miaka 10 haria mwathani ukinyitie Regina turenda kwanirira tuge wewe Ebeneza nitwagutia muno Ngai ni tondu we nduhotagwo nitwakwambararia Ngai ni tondu we muthamaki nduhananagio na mundu wa thi igongona riri warutirwo ni ndungata yaku Regina Jehova mwathani igongona riri gukinyira wigiti-ini gio thamaki witikire Ngai mwathani kumurathima witikire kuhonia maitu mwathani witikire kuhonia aria othe mangikorwo meha mataraigua wega Jehova mahingurire ndirica ciothe cia matu-ini thiini wa ritwa itheru ria mwathani Jesu aini manahitukira challenge nyingi mwathani no nirahoya Ngai ndukanareke Jehova ugoci waku kuhitukira aini uyu Ngai ugakunĩkwo nĩ ũrĩa mũru Ngai mũtũra muoyo no nĩtwamahoera anointing yaku Mũrungu nĩtwamahoera maguta ma matu-ini nĩtwamahoera hinya wa roho mutheru umaheage revelation rũcinĩ thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ mwathani rĩrĩa megũkoma Ngai ũkamarageria Jehova na vision nĩgetha andũ matikanegwatie muthamaki mwega na ũtũre mwathani ũmararametie ũtũre mwathani ũmarathimĩte na ũini wao Jehova Ngai ũrotherema twaririkana Regina muthamaki mwega nĩ kũrĩ na ũini mwathani ũhithĩtie mwathani thĩinĩ wa ngoro yake na nĩ kũrĩ na rwĩmbo araririci rĩu Jehova torĩa Ngai ũtũraga muoyo tũranĩrĩra nĩ kũrĩ na hinya muthamaki wa mahoya tũranĩrĩra nĩ kũrĩ na hinya wa kũhingũrĩrwo maũndũ ndahoya Ngai torĩa ũtũraga muoyo wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ndungata ĩno mwathani ndagũthaitha wĩhokeku waku mwathani ũtwarane hamwe nake agwĩta Jehova Ngai mwathani ciugo iria Ngai mwathani rwĩmbo rũu rũrĩaragia Jehova rũkarũgamane na kĩrathimo gĩaku nĩgetha ũrathi ũcio ũkahinga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mũrathime Ngai no tũrathime tuoka tũrĩ na ngoro njega ya kuga nĩwe wĩkĩte Regina ũguo tuoka twĩ na thayũ tuoka twĩ na gĩkeno na twanĩrĩre muthamaki mwega ithuĩ no tũgerie no tũremwo nawe nĩ ũhotaga maũndũ mothe hingũrĩra ndungata yaku ndagũthaitha na wĩtĩkĩre iroto ciake Jehova ituĩke cia gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twakena mũno nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ mwega ngumo na ũgoci ũrogũcokerera twarathĩra aini othe mwathani arĩa me gũkũ twaria prophecy ciao Ngai itigacoka mwathani guthahio ni shaitani no Ngai witũ nĩ ũrĩ makũrũgama na Regina ũmũthĩ na kwĩtũkĩra ũtungata ũyũ matungata nĩ twagũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ.
Jehova nĩ tondũ we nĩ waragia, nĩ ndarathima Regina ta mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ndamũhaka maguta matheru Mwathani marotũma mũthamaki mwega rwĩmbo rũrĩa Mwathani eharĩirie kũ release. Jehova anointing yaku Mwathani ĩgĩe igũrũ rĩake, ũrĩa Mwathani arenda Jehova Ngai ũromũhingĩria iroto icio Mwathani rutwa cigarũra citwauga Mwathani ciatuĩka ma thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Mwathani agũtegera kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ndaciamũkĩra ta mũthĩnjĩri Ngai Mwathani, nĩgetha Ngai itũ igongona rĩrĩ Mwathani rĩgũkinyĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wĩhokeku waku Mwathani naguo ũtũre tene na tene, ũtũre Mwathani ũmũrathimĩte, ũtũre Mwathani ũmwĩkĩte maũndũ manene na kĩrĩa Jehova abatarĩtio nĩkĩo kũhĩtũkĩra ũini wake Ngai mũtũre muoyo, ũtũre ũmwĩkĩte wega tondũ we wĩ Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe. Nĩ twagũkenera mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Oyai moko manyu na igũrũ muge arorathimwo. Ngai moko manyu na igũrũ muge arorathimwo. Ngai Regina arothiĩ kũraihu. Ngai nĩ twamuohorithia, Ngai akinyanĩrie iroto ciake. In Jesus name. Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi tafadhali kameni. Asanteni sana, Mungu asidi kuwabariki, kuwatendea mema. Tugeni twacokia ngatho twĩgwatanĩro. Regina Ngai witũ kũrathima. Amenye tondũ rĩretwo na kĩgongona kĩu gĩtũre gĩkwaragĩrĩrio tuko na mũthenya nginya rĩrĩa Jesu akagĩra kanitha wake. God bless you. Mungu awabariki waimbaji wote na amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Nazo baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu siwe pamoja nasi leo na hata milele. Shalom, shalom, shalom. Mungu awabariki. Thank you so much. Mmebarikiwa. Ni mwarathimwo. Ndamoria ni mwarathimwo. Rugamai na igũrũ. Okorwo nĩ warathimwo, oya guoko gwaku na igũrũ ũguo. Twĩre Bishop, mũririkane. Mũririkane. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ona ririkane, ndirikanage. Ndirikanage. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa. Mũtigecirie nĩ ndiganĩirwo nĩ hĩndĩ ya kũruta sadaka. Rehe kĩondo. Gũtirĩ igongona rĩtarĩ sadaka karangu. No bundithagie aini ũguo na nĩnjũĩ nĩ moĩ. Exactly. Rehe kĩondo haha nĩ hĩndĩ ya kũruta sadaka. Utap anointing hiyo. DJ twarebo turute sadaka. Mpendo arejwe maũndũ macio.